gĩkeno gĩa kũrekerwo mehia na ũtũhũthĩrie ũritũ wa ngoro ciitũ nĩ ũndũ wa ũkengi wa Kristo ũcio wakuire na akĩriũka nĩ ũndũ witũ. Amen. Ngai ũrĩa ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo nĩ akenagio nĩ mwĩhia wĩrirĩte na akamũrekera, ningĩ akamwamũkĩra na akariganĩrwo mehia make mothe. Kĩĩranĩro kĩa mwathani nĩ atĩ nĩ atũheire, na arĩa makuĩte nĩ mariũkĩte, na arĩa morĩte nĩ monekete. Naguo wega na ũtugi wake igũtũrũmanĩrĩre na inyuĩ matukũ mothe ma mĩoyo yanyu, na mũgũtũũra nyũmba-inĩ ya Jehova matukũ matarĩ mũthia. Amen. Kũrathimwo nĩ andũ arĩa othe matũũraga nyũmba-inĩ yaku, magũtũũra mainaga ũhoro wa ngumo yaku. Gocai Mwathani. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Tũkũrũgama. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai ithe ũrĩa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Mũriũ ũrĩa watuĩkire mũrũ wa mũndũ. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Roho Mũtheru ũrĩa werũhagia na agagĩkanĩra hinya Mwathani Ngai witũ tene na tene. Haleluya. Tũgũikara thĩ nĩgetha tũthomerwo mathomo marĩa megũtũtongoria marũmanĩrĩire rĩa mbere na rĩa kerĩ. Mwathani agocwo. Ithomo ritũ rĩa mbere tũkũrĩona kuma Thama 3 kuma mũhari wa mbere kinya wa 6. Thama 3 kuma mũhari wa mbere kinya wa 6. Nĩtũgũthoma. Na rĩrĩ, Musa nĩakorirwo akĩrĩithia Musa nĩacokere. Na rĩrĩ, Musa nĩgũkorwo akorirwo akĩrĩithia athirĩire na tekerai tucokere rĩngĩ. Musa rĩ nĩgũkorwo akorirwo akĩrĩithia athirĩire na ya keitho hũthĩre rĩngĩ tekerai. Rĩrĩ, Musa rĩ nĩ kũrĩithia arĩithagia rũũru rwa mbũri rwa mũthoni-we Jethero, mũthĩnjĩri Ngai mũnene wa Midiani. Atongoragia rũũru rũu rwa mbũri mwena-inĩ ũrĩa ũngĩ wa werũ-inĩ kũrĩa kũnenema, na agĩkinya Hoberu kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai. Na rĩrĩa akinyire kĩrĩma-inĩ akiumĩrwo nĩ mũraika wa Jehova rũrĩmbĩ-inĩ rwa mwaki gĩkiuma kĩhinga-inĩ. Musa rĩ akĩona atĩ ona gũtuĩka atĩ kĩhinga nĩ kĩrakana rĩ gĩtirahĩa. Nĩ ũndũ ũcio Musa agĩciria atĩrĩ, nĩ ngũthiĩ o hau nĩgetha nyone ũndũ ũyũ wa magegania, menye kĩrĩa kĩragiria kĩhinga kĩhĩe. Na rĩrĩa Jehova onire atĩ nĩ akuhĩrĩria kĩhinga-inĩ, Ngai akĩmwĩra akĩmwĩta akiuga atĩrĩ, Musa, Musa. Nake Musa agĩcokia akiuga atĩrĩ, niĩ haha. Nake Ngai akĩmwĩta akĩmwĩra atĩrĩ, ndũkakuhĩrĩrie hau, ruta iratũ ciaku magũrũ-inĩ, nĩ gũkorwo hau ũrũgamĩte nĩ handũ hatheru. Nake akĩinamĩrĩra
nake Ngai akĩmwĩra atĩ niĩ nĩ ni Ngai wa thoguo, Ngai wa Ibrahimu, Ngai wa Isaka na Ngai o wa Jakubu. Kahinda kau nake Musa akĩhitha ũthiũ wake tondũ nĩetigĩrĩte kũrora Ngai. Sorry, na icio nĩcio ciugo cia Jehova. Mwathani agocwo. Ithomo rĩa kerĩ rĩkuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Mariko mũrango wa 1 kuma hau 32 nginya 43. Mariko 1 32 nginya 43. Namba cia gwathĩrĩra nĩ 1,143. Na nĩ tũgũthoma. Ningĩ hwaĩ-inĩ riũa rĩgĩthũa akĩreherwo arĩa marĩ arwaru othe, ona arĩa marĩ na ndaimono. Na tondũ othe a itũũra na andũ othe a itũũra makĩũngana hau mũromo-inĩ wa nyũmba, nake akĩhonia andũ aingĩ arĩa marwarĩte mĩrimũ mĩthemba mĩingĩ, ona ndaimono nacio nyingĩ, agĩtũma ciume andũ, na ndangĩtĩkĩria ndaimono ciarie tondũ nĩ ciamũĩ. Ningĩ rũcinĩ gũtigairie ihinda inini gũkĩe, agĩũkĩra akiumagara, agĩthiĩ handũ hatathiagwo nĩ andũ, akĩhoera Ngai ho. Nake Simoni na arĩa angĩ marĩ nao makĩmũkinyĩra, makĩmũkora, makĩmwĩra atĩrĩ, nĩ ũracario nĩ andũ othe. Nake akĩmera atĩrĩ, nĩ tume gũkũ tũthiĩ mĩciĩ ĩrĩa ĩngĩ ngaheane ũhoro ona kuo, amu nĩkĩo ndokire. Agĩthiĩ agĩtonyaga thunagogi ciao kũu Galili guothe, akĩheanaga ũhoro na akĩrutaga andũ ndaimono. Na kwĩ mũndũ wamũkorire warwarĩte mangũ, agĩũka akĩmũthaitha, akĩmũturĩria ndu, akĩmwĩra atĩrĩ, ũngĩenda-rĩ, wahota kũũhonia there. Nake agĩkĩringwo nĩ tha, agĩtambũrũkia guoko, akĩmũhutia, akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ ngwenda, gĩtherio. Na kahinda o kau agĩthirwo nĩ mangũ, agĩthera. Nake akĩmũkania na hinya, agĩcoka o hĩndĩ ĩyo akĩmwĩra oime. Ningĩ akĩmwĩra atĩrĩ, menya ũkere mũndũ, no wĩthiĩre ũkeyonanie kwĩ mũthĩnjĩri Ngai, na ũrute indo cia ũguo watherio, o iria Musa athanire, ituĩke kĩmenyithia kũrĩ andũ. Nowe agĩthiĩra akĩrika kumbũra mũno na kũmemerekia ũhoro ũcio. Jesu agĩkĩremwo nĩ gũcoka gũtonya itũũra-inĩ thĩinĩ, akĩonagwo nĩ andũ, agĩikaraga o kũrĩa gũtarĩ mĩciĩ, kũrĩa gũtathiagwo, nao andũ
makamũkora kuo moimĩte o kũndũ guothe. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai. Thank you. Ibuku ritũ rĩa mahoya, karatathi namba 12. Rekei tũrũngie o ũguo, tũnyitanĩre na Akristiano a thĩ yothe na arĩa mathiĩte mbere itũ, tumbũre mohoro maya twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo. Twĩ hamwe njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyararwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa arĩa akuũ, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na roho ĩkaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe, nĩakoima kũu oke gũkũ acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Ningĩ nĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kwoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mũndũ angĩhota gũturia maru na kana ũikare thĩ, rekei tũhoe. Hoyai na nĩmũkũheo, mathai na nĩmũkuona, ringaringai na nĩmũkũhingũrĩrwo. Hallelujah, hallelujah. O ta ũrĩa mũhonokia witũ Jesũ atũrutire, rekei tũhoe na ũmĩrĩru tuge: Ithe witũ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, ũrĩa wendete we wĩkagwo gũkũ thĩ ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ tũigana, na ũtũohere mehia maitũ ta ũrĩa ithuĩ tũohagĩra arĩa matwĩhagia, ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ, na aikare na ngoro yaku, Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ, na ũtũhe ũhonokio waku. Mwathani tongoria president witũ na atongoria othe, na ũmũhege ũũgĩ na kĩhooto, tũma atungatĩri aku magũtungatagĩre na wĩhokeku. andũ aku no magũtungatagĩre makenete. Rĩrĩa tũngĩkorwo tũrĩ mũkuru-inĩ wĩ nduma ta ya gĩkuũ, tũtongorie na thiĩrĩ wa mũthingi waku, o ta mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ, tũma tũciare maciaro ma Roho, tũtũme tũthiĩ tũhana cumbĩ wa thĩ, ona ningĩ ta ũtheri wa thĩ, thĩ yothe ĩroiyũrwo nĩ riri waku. o ta ũrĩa maaĩ maiyũire iria-inĩ. Nĩ tũkũhoya ihoya rĩrĩa rĩa mũthenya wa ũmũthĩ, o ta ũguo rĩrĩ bulletin, nĩ mũthenya wa kiumia ũrĩa wĩ mbere ya hĩndĩ ya kwĩnyerekia. Twĩ hamwe. Ngai mwene hinya wothe, mwaruo Jesũ Kristo nĩetĩkĩrire gũthĩnio nginya gũkua nĩ ũndũ wa maganu maitũ, nĩgetha tuohorithio, tũteithie gũtaũkagĩrwo nĩ hitho ya gĩkuũ gĩake, kĩrĩa gĩatũmire tũgĩe na muoyo, ningĩ ũtũme tũgatuĩka agĩrĩru a gũkagaya irio ũcio ũikaraga mwena waku wa ũrĩo. Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Amen. Rekei tũthiĩ na mbere na mahoya, tũhoe nĩ ũndũ wa wega. Reke tũhoe nĩ ũndũ wa thayũ, twambĩrĩre ihoya rĩa thayũ. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuoe muoyo ũtagathira. Ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku, twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe, tũtigage gwĩtigĩra hinya wa arĩa othe matũthũire, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Rekei tũnyitanĩre hamwe ihoya rĩu rĩa kũhoya Ngai atũhe wega wake rĩa mbere, alternative 1. Ngai mwene hinya wothe, nĩtũrangĩrĩte ũtukũ wothe, twahota ũguo tũmenyereire mũthenya ũyũ wothe, tũma tũthiĩ na njĩra cia ũtheri, ningĩ ũtũme mĩthiĩre itũ yũmbũrage riri waku, tũkĩmathaga ũthamaki waku mbere ya maũndũ marĩa mangĩ mothe, na tũkĩonaga riri waku thĩinĩ wa maũndũ mothe. Tũtongorie na ũtũme magũrũ maitũ magerere harĩa mamũrũguo Jesũ magereire, na tũtongoragie na njĩra ya muoyo ũtagathira,
nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Ketũhoerwo ihoya rĩa bũrũri. The leader. Ngai mwene hinya wothe we ũthamakagĩra ndũrĩrĩ ciothe na ũgaciathaga kũringana na ũrĩa wonaga kwagĩrĩire. Twakũhoya ũtongorie president witũ na arĩa othe mateithanagia nake gũtongoria bũrũri ũyũ, nĩgetha hinya ũrĩa mahete mahũthagĩre hingo ciothe nĩ ũndũ wa gũtũũria thayũ wa thĩ yothe na nĩ ũndũ wa gũtũũria gĩtĩo, ũgacĩru na ũtheremu wa bũrũri witũ, nĩguo kanitha waku wagĩrĩre nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Tũhoe nĩ tondũ wa kanitha. Ngai mwene hinya wothe nawe kĩhumo kĩa ũhoti, itĩrĩria bishofu aitũ na makĩria mũbishofu mũnene Jackson Ole Sapit na mũbishofu wa diocese itũ ya Thika Dr. Julius Wanyoike na atungatĩri othe, ahunjia othe, ona leaders othe na andũ othe a kanitha waku, hinya wa roho waku mũtheru nĩgetha magĩrĩre wega, ningĩ nĩgetha magũkenagie maitagĩrĩrie ime rĩaku rĩa kĩrathimo gĩaku. Tũhe maũndũ maya mwathani nĩ ũndũ wa mũtũcirĩrĩri na mũtũthaithanĩrĩri Jesu Kristo. Amen. Amen. Nĩ kahinda kega ga gũkira ki ndagĩka ĩmwe, nĩgetha tũgĩe na kahinda ona ga kwĩhoera ithuĩ enyewe na mabataro marĩa twĩna ngoro-inĩ citũ na kũririkana ona andũ arĩa angĩ. Tũkirĩte ki mbere ya gĩtĩ gĩaku gĩa tha, hinya waku Ngai no ũngĩwĩtirĩrĩria. Ngoro citũ nĩ irahĩahĩa thĩinĩ witũ nĩ kũmenya atĩ roho waku hamwe na ithuĩ. Tũgĩgũthaitha nĩ kũrĩ andũ tũraririkana. Ngai witũ tũraririkana andũ arĩa arwaru na arĩa matigĩtwo nĩ endwa ao, tũgagũthaitha ũmateithie na ũmacokerie thayũ ngoro-inĩ citũ. Arĩa makomete thibitarĩ na makaritũhĩrwo nĩ mbiru cia thibitarĩ, makagĩa na thĩna ngoro-inĩ ciao, nĩ tũramaririkana Ngai witũ, wĩtĩkĩra kũmateithia. Kũrĩ angĩ makũrĩte makaga hinya mwĩrĩ, ona rĩngĩ makaga andũ a kũmateithia, nĩ tũramaririkana Ngai, wĩtĩkĩre kũmaiguĩra tha. Ririkana atumia na athuri a ndigwa, wĩtĩkĩre kũrũgamaga nao hingo ciothe. Ririkanaga ona ciana cia ndigwa na cia ngoriai, wĩtĩkĩre kũrũgamaga nao na kũmateithia. Nĩ tũraririkana ona mĩciĩ ĩrĩa ĩtarĩ na ũiguano Ngai witũ, kũrĩa kwagĩte thayũ, wĩtĩkĩre gũcokia thayũ. Ririkana ciana citũ iria ireharĩrĩria nĩ ũndũ wa gĩthomo wa gwĩka kĩgeranio gĩa standard 8 na form 4, wĩtĩkĩre kũmahe ũmĩrĩru na kũmateithia. Wĩtĩkĩre kũririkana biacara citũ iria tũrutaga ona mawĩra ma mĩthemba yothe marĩa twĩkaga. Ngai witũ ũtũiguĩre tha kũrĩa gũcokete thĩ, wĩtĩkĩre gũciũkĩria. Ona kũrĩa tũgĩkorwo tũremereirwo nĩ kũrĩha mathirĩ na mabataro ma mbeca makaingĩha, no tũragwĩta Ngai witũ, wĩtĩkĩre gũtũcũthĩrĩria na ritho rĩaku rĩa tha. Kahinda gaka ngarama ya mũtũrĩre nĩ haicĩte, wĩtĩkĩra gũtũiguĩra tha. No tũgũkũririkana mwathani witũ, kahinda gaka tũracaria mũthamaki wa bũrũri ũrĩa wagĩrĩire, we nĩ ũmũĩ na nĩ ũramuona. Nĩ tũragũthaitha ndũkareke thakame ĩitĩke bũrũri-inĩ witũ nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio.
tucagurire atongoria aria ukuona megututeithia matũra-inĩ maitũ. Ngai witũ, tũkũririkana ona andũ arĩa matharĩkĩirwo nĩ bũrũri wa Russia kũrĩa Ukraine. Ngai witũ maiguĩre tha, atumia na ciana nĩ marathĩnĩka kũu. Ĩtĩkĩra kuoroia ngoro cia atongoria nĩgetha mbara ĩyo ĩrũgame. Ithe witũ, nĩ tũkũmaririkana nĩ ũndũ nĩ maragerera kahinda karitũ. Ona bũrũri witũ, Ngai witũ tũhe thayũ. Nĩ tũĩ twagwĩta nĩ ũtũiguaga. Twakũhoya Ngai witũ twĩnyihĩtie na twĩtĩkĩtie o rĩĩtwa-inĩ rĩa mũrũguo na mwonokia witũ Jesũ Kristo. Nĩ hamwe ihoya rĩa mũndũ ũcio warĩ mũtheru Chrysostom, karatathi ka namba 17. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, tũgũthaithe na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno. Na ningĩ nĩ wenanĩire atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku, ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu Mwathani na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra. Na tũme tũmanye ũhoro waku wa ma matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Amen. Thank you. Tũikare thĩ tũtongorio nĩ mũtungatĩri kĩbindi kĩu kĩngĩ. Tũkũria arĩa maroka gũcokia ngatho nĩ tondũ wa ciana metĩkĩre gũka haha mbere hamwe na arĩa mamarehete, tũkĩinaga rwĩmbo rũrĩa rugaga ngatho ici ndacitũma, rĩu magĩũkaga haha mbere na metĩkĩre kũhiũha hiũha. Shitoma mori wako nyondo chiamaneme onigere orotoro kumagio ene chiona nyondo karuaku imalo emokera mokereshia garoshia kwa kumani nine wako egone tewe mwaga yabara yore wono binarosho Rekei twĩtĩkĩre kũrũgama ithuothe kanitha nĩgetha tũnyitanĩre na aya mokĩte nĩgetha magĩe na mahinda ma gũcokia ngatho. Arĩa mena ibuku rĩa Thara page 224, rekei tũthiĩ na mbere. Mwathani aroikara na inyuĩ, aikare nayo takuo. Tũkĩte haha mbere ya Ngai tũnyitanĩre na bamĩrĩ ici magĩcokia ngatho kwĩ Ngai nĩ ũndũ wa kũmarathima na kũmahe iheo cia ciana, ningĩ nĩ ũndũ wa kũgitĩra aciari aya hĩndĩ ya ũgwati wa kuohoka. Rekei tũhoe. Ngai mwene hinya wothe, tũiga nĩ wega nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa muoyo, ningĩ tũiga nĩ wega nĩ tondũ wa ũrĩa ũtũkenagia na ũndũ wa gũtũma tũtuĩke aciari na areri a ciana
ona angĩkorwo ũndũ ũyũ nĩ ũrĩ moritũ maguo, nĩ wega nĩ ũndũ wa kũhe wa iheo ici cia ciana ici Mwathani, arĩa ũheanĩte o ũguo nĩ ũndũ wa ũtugi waku mũingĩ kũrĩ aciari aya arĩa mokĩte na ngatho mbere yaku. Tũma ngatho citũ na ũgoci wa ngoro citũ cikinye o gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene. Twakwĩnyihĩria na twaiga wĩ mũtheru na nowe wiki wagĩrĩire, o we Jesu Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Tũthiĩ na mbere na kũrũgama nĩgetha tũthome ciugo cia thaburi. Tũgũthoma tũgĩcokagia tũguo yandĩkĩtwo ibuku-inĩ. Tondũ wa ũrĩa Jehova Ngai witũ arĩ mwega mũno, tũmũgathe hĩndĩ ciothe na thaburi. Cokeria Ngai ngatho tondũ nĩ mwega, ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Arĩa othe etigĩri Jehova nĩ moige, ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Tiga nyũmba yakirwo nĩ Jehova, arĩa makaga marutaga o wĩra wa tũhũ. Tiga Jehova amenyereire itũũra, arangĩri mararaga mehũgĩte oro mana. Nĩ tũhũ gũkĩraga kĩroko tene, ũkarĩaga o irio cia mĩnoga. Arĩa endete amaheaga ũguo metoro. Ciana-rĩ, nĩ igai riumĩte kwĩ Jehova, maciara ma nda nĩ ngerenwa kuma kwĩ Mwathani. Ta mĩguĩ ĩ guoko kwa njamba, noguo ciana itariĩ iria mũndũ aciarĩte e mũnyinyi. Kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa thiaka wake ũiyũire ta ũguo. Acio matigaconoka rĩrĩa mekwaria na thũ ciao kĩhingo-inĩ. Ithe witũ arogocwo na Mũriũ na Roho Mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa ũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Ciange tũikare thĩ na oya me haha maturie maru, tũthiĩ na mbere na kũhoya. Rekei tũhoe. Mũtumia akĩrũmwo nĩ aiguaga kĩeha nĩ ũndũ hingo yake nĩ nginyu, no rĩrĩ arĩkia gũciara kana ndacokaga kũririkana ruo rũrĩa egũkena nĩ ũndũ kũrĩ mũndũ waciarwo gũkũ thĩ. Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ tũkũgoca rĩtwa rĩaku rĩamũre nĩ ũndũ wa kũrathima ndungata ici ciaku na iheo ici cia ciana. Nĩ tũkwĩra nĩ wega nĩ ũndũ wa kũhonokia atumia aya hĩndĩ ya ũgwati wa kuohoka na ũkamahe ciana cia bata ũũ. No kĩrathime ciana ici Mwathani na ũtwaranage nacio mĩtũrĩre-inĩ yacio, ũkĩmagitagĩra kũrĩ mĩtino ya mĩthemba yothe. Tũma ciana ici ikũre na njĩra ya gũgwĩtigĩra we Ngai na gũkwenda, na atĩ magatuĩka andũ a bata na kwĩhokerwo maũndũ manene. Ningĩ twahoya atĩ mũkũrĩre-inĩ wao wothe ũtuĩke wa gwĩthema ndundu ciothe itarĩ njega, na atĩ macerage na arata ega matarĩ a kũmahĩtithia. Ĩtĩkĩra gũtũhe maũndũ maya Mwathani nĩ ũndũ wa ũgoci wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Hotithagia aciari a ciana ici kũmareraga na njĩra cia ũkristiano nĩgetha maikarage makũrage kĩmwĩrĩ na marĩ na ũũgĩ, makĩendagwo nĩ Ngai ona andũ nĩ ũndũ wa ũgoci wa ũrĩa woigire, rekei ciana ciũke kũrĩ niĩ, tigai gũcikania
nĩ gũkorwo thamaki wa Ngai nĩ wa arĩa matariĩ tacio. Twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Rekei tũcokie ngatho nĩ ũndũ wa iheo ici. Mwathani mwega na mũtũũra muoyo, we ũheanaga indo iria tũbataire thĩinĩ wa mũtũũrĩre ũyũ. Ici ciarehwo nĩ ndungata ciaku marĩ na ngatho nĩ ũndũ wa kũmarathima na iheo cia goro cia ciana. Twahoya Mwathani ũciamũkĩre thĩinĩ wa wĩra-inĩ waku Mwathani, na ngatho ciao Mwathani igũkinyĩre, na atĩ Mwathani igongona rĩrĩ maruta matũũre rĩ kĩririkano igũrũ rĩa ciana ici ciao, matũũre marathimĩtwo nĩwe. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. kuga uri mwega tiga tiga kugori ngai mara mothe utekeire baba ikariganiro tiga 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 kuga uri mwega tiga tiga kugori ngai mara mothe utekeire baba ikariganiro no tene tene tiga tiga kuga uri mwega tiga tiga kugori ngai mara mothe utekeire baba ikariganiro tiga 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 kuga uri mwega tiga tiga kugori ngai mara mothe utekeire baba tikariganiro nare twendele tu tiga tiga kuga uri mwega tiga tiga kugori ngai mara mothe utekeire baba tikariganiro ningura mawiko maku winyanerera njuga uri mwega gutire ngai yonke tawe ukumayo iguru na tiga tiga kuga uri mwega tiga tiga kugori ngai mara mothe utekeire baba tiga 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 kuga uri mwega tiga tiga kugori ngai mara mothe utekeire baba tikariganiro nari karatathi ka namba igana rĩa 24 124 ciana ici nĩ ibatithĩtio kana aca Johana okira akibatithanagia werũ-inĩ na akaheanaga ũhoro wa kũbatithagio arĩa merirĩte mehia mao na kĩrĩndĩ kĩingĩ kĩa Judea na andũ othe a Jerusalemu mathiaga kũrĩ we makiumbũraga mehia mao na makabatithio nĩwe nĩ ũndũ ũcio thiĩi kũrĩ andũ othe kũndũ guothe mũmatue arutwo akwa mũkĩmabatithagia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru wĩrirei mũcoke mũbatithio mũndũ o mũndũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩguo mwoherwo mehia manyu na nĩ mũkaheo kĩheo kĩa Roho Mũtheru koguo tũkĩingĩra thĩinĩ wa igongona rĩrĩ rĩa ũbatithio rekei tumbũrĩre Ngai mwene hinya wothe mehia maitũ tũrĩ ngwatanĩro karatathi kau ka namba 125
Ngai na mwene hinya wothe mũmbi wa indo ciothe watũmire na mũhianĩre waku wa magegania ĩndĩ nĩ twĩthũkangĩtie na tũkomia mũhianĩre waku na ndũrakwagarara wendo waku na kũiguithia andũ arĩa angĩ ũũru nĩ twĩtĩtie na tũkagwĩka ũrĩa kwagĩrĩire nĩ twerire na ma na nĩtũkwĩra kũna mehia maitũ tũtherie na ũtũohere na ũndũ wa thakame ĩrĩa yaitirwo ya mũrũguo Jesũ ũmba ngoro njerũ thĩinĩ witũ na ũtũtongorie na roho waku mũtheru ũrĩa mũhorerania twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Ngai mwene hinya wothe na ũrĩa wendo waku mũnene ũnenehete o ta ũrĩa igũrũ kũraihanĩrĩirie na thĩ aromwehereria mehia manyu o ta ũrĩa irathĩro na ithũĩro rĩhanĩrĩirie aromwĩkĩra hinya na mũrũgamie wega ũthamaki-inĩ wake nginya mũthenya wa mũthia nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene na watha. Karatathi kau ka namba 126 ariũ na aarĩ a Ithe witũ thĩinĩ wa Kristo thĩinĩ wa ũhoro ũrĩa mwega o ta ũrĩa wandĩkirwo nĩ Johana Jesũ atwĩraga gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũtonya ũthamaki-inĩ wake nginya tiga aciarirwo rĩngĩ na maaĩ na roho mũtheru tondũ ithuothe nĩ twaciarirwo mehia-inĩ na tũgathiĩ na mbere na kwĩhia na njĩra nyingĩ nĩ tũkũbatara gũciarwo rĩngĩ kũbatithio nĩ kĩonereria gĩa gũciarwo gũkũ kwerũ kũrĩa gũtũmaga tũnyitananio na Kristo na gĩkuũ gĩake mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ wa kuoherwo mehia na kũriũkanĩra nake moini-inĩ mwerũ thĩinĩ wa ũhoro ũrĩa mwega o ta ũrĩa wandĩkirwo nĩ mũtheru Mathayo Jesũ athire arutwo ake akĩmera mathiĩ magatũme andũ a ndũrĩrĩ ciothe matuĩke arutwo ake makĩmabatithagia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. O ũguo Petero arĩkia kũhunjia ũhoro ũrĩa mwega mũthenya wa gũũka kwa Roho Mũtheru nĩoigire wĩrirei na mũbatithio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ na mũkoherwo mehia na nĩ mũkaheo Roho Mũtheru nĩ gũkorwo kĩĩranĩro gĩkĩ nĩ inyuĩ mwĩru na ciana cianyu o ta ũrĩa ona arĩa othe marĩ kũraya arĩa othe Mwathani etaga moke kũrĩ we na nĩ ũndũ wa gwathĩkĩra watho wa Kristo nĩkĩo ithuĩ ene twabatithirio na nokĩo ciana ici ikũbatithio ũmũthĩ. Koguo rekei tũcokerie Mwathani ngatho nĩ ũndũ wa kũbatithio gwitũ na tũhoere ciana ici ikũbatithio mũthenya wa ũmũthĩ. Ithe witũ mwene hinya wothe twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wĩtĩkĩrĩte gũtwĩta tũkũmenya na tũkwĩhoke na ũndũ wa mũrũguo Jesũ Kristo mũhonokia witũ ongerera ũmenyo na wĩtĩkio witũ harĩ we itĩrĩria ciana ici roho waku mũtheru nĩguo iciarwo rĩngĩ na maaĩ na roho na ciongererwo thĩinĩ wa kanitha waku thĩinĩ wa Kristo mũhonokia witũ. Rĩu aciari na arũgamĩrĩri karatathi kau ka namba 100 ya mweri ya 128 kanitha wa Anglikana ũbatithagia twana tũtekũhota gũcokia maũndũ tuo twene nĩ ũndũ wa wĩtĩkio na kwĩrira gwa aciari na arũgamĩrĩri atuo hamwe na kũmenya atĩ nĩ tũkũrerwo na njĩra ya ũkristiano tũrĩ ngwatanĩro-inĩ ya kanitha. Koguo nĩ ngũmũria mwĩhĩte inyuĩ ene ithenya rĩa ciana ici mũrehete nĩ wĩharĩirie we mwene kuoya mĩhĩtwa ya ũbatithio handũ-inĩ ha mwana ũcio nĩ ũrutaga mwana ũcio wĩtĩkio wa ũkristiano na ciugo kĩrĩa yaku we mwene nĩ ũrĩ mũharagĩria no mwĩkagĩre hinya mũtũrĩre-inĩ wake wa ũkristiano nĩ ũrĩ mũhoyagĩra kaingĩ no mũrehage nyũmba-inĩ ya Ngai mũthenya wa kiumia kũharĩria na kũrutwo ũndũ nĩ ũkamũtũma bishofu aiko mwega naguo wendo wake ũtũũraga tene na tene nĩ ũndũ wa kĩrathimo kĩa maaĩ nĩ ũndũ wa mũrũ thĩinĩ wa Jorodani igua mũrũguo atĩ tũthiĩ tũkabatithio ciana itungata rathima ciana ikũbatithio thĩinĩ wamo moyo wa tene na tene oya maitio thĩinĩ wa ngwatanĩro ya mwĩrĩ wa Kristo. Kristo nĩ atũhetie caka na manya mothe moru
hei mwana ũyũ rĩtwa na nĩndakũbatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai na Ngai mũriũ na mũtheru na tondũ ugĩte Kristo nĩndĩkĩra rũri rwa mũtharaba. Max Victor Mungai ndakũbatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru na tondũ umĩte gĩkuũ-inĩ nĩndagwĩkĩra rũri rwa mũtharaba. Karathika namba igana rĩa mĩrongo ĩtatũ na ĩmwe 131 rĩu twamũkĩre ciana ici nĩ twamwamũkĩra mwĩrĩ-inĩ wa Kristo mũrĩ kĩũmbe kĩerũ maũndũ marĩa ma tene nĩ mahĩtũku na rĩu nĩ mangĩ merũ mũtikanaconoke kumbũra wĩtĩkio wa Kristo ũrĩa wambirwo mũtĩ-inĩ rwagai na mehia na thĩ ĩno na shaitani mũrĩ thigari na mũrĩ na ũcamba na ndungata njehokeku cia Kristo nginya mũthia wa mĩoyo yanyu. Amen. Rĩu nĩtwarĩkia ũbatithio ciana ici itikanekĩrwo nganja twĩ hamwe atĩ tondũ ciabatithio ciĩ nini itigekĩrwo nganja tondũ ciabatithio ũrĩa kwagĩrĩire korwo mũkũnjĩrĩte ndĩcirinde harĩa no ingĩacirinda no rĩu tondũ tũkĩrĩ kanitha-inĩ rĩu tũtingĩamarinda maĩ-inĩ sawa sawa. Shokai nĩtwarĩkia. Thank you very much. Praise and worship. Now it is your turn. Mũtũtwarithie hau hangĩ. Iciria okay, twambe tũhe andũ sorry nĩtũgatĩri twambe tũhe andũ a Violadi kamweke twambe tũhe andũ a Violadi kamweke makugĩte mena rwĩmbo nĩgetha angorwo marĩ kuo. Okay. To sing. Nĩngatho gũcokia kwĩ Ngai nĩ kũnyũmba ndĩrĩ na mwĩrĩ ũyũ nĩgetha ndĩmũgocithagie ĩndĩ mwĩrĩ nĩũtũmaga njĩhie mwĩrĩ ũyũ we nĩwe waheire mwĩrĩ ũyũ ngũgocage naguo ndeithagia gũcunga mwĩrĩ ũyũ nĩgetha ndikehagie naguo erire
Tumahurira ruhero wega nigetha ndikariganirwo praise and worship makiumagira nĩ ngũria kũrĩ mũndũ wĩ gũkũ waciarirwo mweri wa ĩrĩ ũra celebrate birthday yake mweri-inĩ wa ĩrĩ ithuĩ arĩa tuma kuo nĩ tũhoeirwo na nyuma ũmwe wao kwĩna ũtanahoerwo waciarĩtwo mweri wa ĩrĩ tondũ gũthira ũrathira just come. Happy birthday, dear Feb babies. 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 Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, dear Feb. May you have many, many more. May you have many, many. May you have many, many more. May you have many, many. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Ketumahoere. Nĩ tũgũgũcokeria ngatho Ngai witũ nĩ tondũ wa ũtũũro wa ndungata ciaku na nĩ wega Mwathani Ithe witũ nĩ tondũ ta ũrĩa waririe na mũnabii Jeremia na akĩarĩria Isiraeli Mwathani Ithe witũ amatu-inĩ akĩmera we nĩwe ũtũũraga ũmakuĩte kuma rĩrĩa Mwathani Ithe witũ maciarirwo nda cia manyina mao we nĩwe ũtũũraga ũmakuĩte Ngai nĩ wega nĩ tondũ waya Mwathani Ithe witũ nĩ tondũ nĩwe ũtũũranagia hamwe nao ona mũkũmahe mweke Ngai witũ amatu-inĩ nĩgetha makinye mĩaka yao harĩa marakinyirie nĩgetha mambĩrĩrie Mwathani Ithe witũ amatu-inĩ mwaka ũngĩ Ngai witũ nĩ tũgũkwĩra nĩ wega tiga wanakorwo ũrĩ hamwe nao makĩambata na makĩharũrũkĩrĩra tiga wanakorwo wĩ hamwe nao Mwathani rĩrĩa maũndũ manaritũha ona rĩrĩa maũndũ Mwathani Ithe witũ amatu-inĩ managĩrĩra rĩmwe Ngai witũ mangĩanahotwo no guoko gwaku gwatha kwanakorwo kũrĩ hamwe nao nĩ tũgũgũcokeria ngatho ndakĩhoya kĩrathimo kũrĩ andũ aya nĩgetha ona rĩu Mwathani Ithe witũ amatu-inĩ mambĩrĩria mwaka ũngĩ thĩinĩ wa ũtũũro wao wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe nao
umahotanire maundu-ini. Ngai witũ marathime mĩciĩ-inĩ yao. Ngai witũ na andũ arĩa metanĩtio hamwe nao othe ũmarathime Ngai witũ, na thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũrathimwo mũno mũno. Ngai amwĩke wega. Mnaweza rudi. Praise and worship. Yes, Bwana Yesu apewe sifa. Tuiga mwathani aheo goci. Nĩtũgĩ na ihinda rĩa kũrũgama nĩgetha tũgoce Ngai. Maandĩko moiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 100 atĩ tũingĩre nja-inĩ ciake na ngatho, and it's called with praise. Tũgoce na tũthathaie rĩĩtwa rĩake itheru. Maandĩko makoiga hangĩ atĩ reke kĩũmbe gĩothe kĩrĩ na mĩhũmũ kĩgoce rĩĩtwa rĩa Ngai. Ndikĩũĩ tondũ wĩna mĩhũmũ kana nĩ wĩharĩirie kũgoca Ngai. Are you ready to praise the Lord this morning? Yes. Nĩtwĩharĩirie kũgoca Ngai? Amen. Nĩtũgĩe na ihinda rĩa kũhũra hĩ citũ nĩgetha tũgoce Ngai. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ na gũtikagĩa, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ na gũtikagĩa. Eni
Ngarogera Ngai wakwa tumurugire. Tene tene Jesu moro di wajuda ke ti wa mode da garuro kaga moro di wajuda ke ti wa mode da garuro kaga Jesu moro di wajuda ke ti wa mode da garuro kaga Jesu moro di wajuda ke ti wa mode da garuro kaga Jesu moro di wajuda ke ti wa mode da garuro kaga Sai mwana wa derue tumeteia yuko na madiete godira batena mwewa sai mwana wa derue tumeteia yuko na madiete godira nailo batena mwewa na estoy nego Jehovah mwadhani kumo kiambiria lugata ciaku nĩũmagitagĩra na ũtani mũingĩ kumona ũgacira gũcokera na ithakoine kumona ũgacira gũcokera nĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtamoketia moko igũrũ rĩao kumona ũgacira gũcokera toine kumona ũgacira gũcokerera ciaku cioimagara ũtamoketia moko igũrũ rĩao kumona ũgacira gũcokera Tire moko, tugacemania, tire moko
Tukona muthenya muthamaki wa thamaki nĩ twagũtharagia tondũ ũrĩa ũrĩ mũnene. Ngai wakwa niĩ nĩ ngegaga mũno ngĩcũrania Gai
ngoro citå Jehova Ngai no kå ihotetwo nä wendo waku na twathugunda wega waku na wihokeku waku no kå tå rahotwo nä mawĩko maku tũkaigua tũkũnyiha tũkwĩre nĩ wega nĩ tondũ wa ciama nene ũtwĩkagĩra o mũthenya gũtũma tuone mũthenya mwerũ ũgatũikaria tũtarĩ na mĩrimũ ũgatũhe thayũ waku Jehova Ngai at family levels Jehova ona ta kanitha ona ta bũrũri Jehova ngoro citũ nĩ irakwĩra nĩ wega nĩ wega nĩ wega nĩ wega mũthamaki mũnene nĩ twakũrutĩra igongona rĩa gũcokia ngatho na kũrĩ we. We will not take it for granted, oh God, for every blessing that you have given unto us. But Jehovah, we will learn to count our blessings, Jesus, saying that you are the one who has done them unto us. They know aretwa rĩa Jesu Kristo. Amũkĩra ũgoci wothe riri na gĩtĩo ona nĩ tondũ wa ũtũrathima na kanitha mwega ona mũtungatĩri mwega ona atongoria a kanitha tũrakwĩra nĩ guoko gwaku Jehova kũwekete. Na rĩu Jehova Ngai nĩ tũrenda kũrekereria maũndũ mothe moko-inĩ maku kuona we ndũhotagwo. Haikorwo nĩ kũrĩ na andũ marĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ marwarĩte Jehova Ngai. Your word says that, oh God, by your stripes we get to receive our healing. Nĩ twakĩathĩrĩra Jehova kũhonio kũrĩ mwĩrĩ wothe ũtaraigua wega in the name of Jesus Christ. Ĩtĩkĩra kũrekereria roho waku na araika aku Jehova Ngai nĩgetha andũ aku mamũkĩre irathimo ciaku na mamũkĩre kuma guoko-inĩ gwaku. Nĩ twagũcokeria riri wothe ona gĩtĩo nĩ tondũ gũtirĩ ũhana tawe. As we continue, Lord, even through hearing your word, how, Lord, we pray that you're going to speak and you're going to minister at us, at personal level, at individual level. Arĩa mendaga kũgũthũkĩrwo Jehova magũthũkĩre, arĩa Jehova maragerio kahora makaigua marĩrie Jehova Ngai. May you help your minister Jehovah to say, and may you help her, oh Lord, and teach her mouth what to speak in the name of Jesus Christ. Aithenya rĩaku Jehova Ngai thĩinĩ wa service ĩno, Roho Mũtheru wa Ngai twerekererio na kũrĩ we. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ twetĩkia atĩrĩrĩ gũtirĩ ũrima thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ like the way we entered in the name of Jesus Christ. We give you the glory and we give you the honor. Ithuothe tuge amen. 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 Thank you very much. Twacokia ngatho andũ a praise and worship nĩ kĩbindi kĩu Ngai amũrathime nĩ twakena. Rekei tũhũthĩre kamweke gaka o rĩngĩ ndĩmũnyite ũgeni thĩinĩ wa service ĩno handũ-inĩ ha vika witũ na handũ-inĩ ha atongoria a kanitha ũyũ mũigue mũrĩ anyite ũgeni mũno thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ tũgĩthiĩ na mbere na mwathani amũrathime nĩ ũndũ wa gũka na nĩ tũkũnyita ageni ona andũ arĩa matũrũmagĩrĩra mũtandao-inĩ o harĩa marĩ me welcome thĩinĩ wa service ĩno maigue nĩ metĩkĩrĩkĩte. Angĩkorwo kwĩna mũndũ ũtarĩ wathoma gũkũ rĩngĩ na nĩ okire ũmũthĩ tũkũmũ request arũgame nĩgetha tũmũtambũre tũmũrecognize angorwo hihi nĩ rita rĩa mbere gũka gũkũ kanitha ũyũ wa St. Monica kana ithuothe tũrĩ regular members, ithuothe tũrĩ regular members. Well, good, nĩ wega Ngai amũrathime inyuothe nĩ ũndũ wa gũka gũthoma na ithuĩ. Gũteng'era na ihenya nĩ ũndũ wa mathaa tondũ mahinda maitũ nĩ mathiangu. Njuge wa mbere vika na kĩama gĩa kanitha nĩ maracokia ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa mwanyitanĩire mũthenya wa AGM Sunday. Ngai amũrathime na inyuothe mwahotire gũka prayers mini kesha mũthenya wa gatano. Ngai amũrathime ta ũrĩa mũrona ũmũthĩ tũratongorio nĩ mahoya ma Violent na no tũkũria mwathani amarathime. Mũthenya wa Wednesday gatatũ tũgakorwo na gĩthomo kĩa mũhu Jumatano ya mũhu mweri 2 gũkũ kanitha-inĩ thaa 11:30 cia hwaĩ-inĩ. Twanjie kũririkanio kwĩnyerekia
muthenya wa Wednesday. Naguo Sunday nĩ tũgoka na iheo cia gũcokia ngatho tũrĩa tũmenyerete cia gift Sunday, muthenya wa Sunday mweri 6, na tũrarikanio ũngĩkorwo ũrĩ member wa ladies a kanitha ũyũ na ndũrĩ ũraingĩra gĩkundi kĩa MU kĩa Mothers Union, hena kamweke. Tũkoragwo na classes cia enrollment o kiumia thutha wa gĩthomo gĩa Gĩthũngũ. Nĩ kwĩ na mũthenya wa mahoya ma thĩ yothe ma atumia. Nĩ tũgakorwo na gĩthomo nĩ ũndũ wa mũthenya ũcio gũkũ mũthenya wa Friday mweri 4. Mwĩ karibu sana. Hwaĩ-inĩ mweri 4 thaa 11 hwaĩ-inĩ rekei tũgoka tũgĩe na mũthenya tũnyitanĩre all the ladies a kanitha. Nĩ kũrĩ na matembezi ya maombi marĩa mabangĩtwo nĩ rũhonge rwa atumia gũkũ kanitha-inĩ. Magakorwo kuo mũthenya wa Saturday, Jumamosi mweri 5, no nĩ mahingũrĩre kũrĩ andũ othe, arume na atumia. Mwĩ karibu tũkomane gũkũ kanitha-inĩ thinacara na nuthu cia kĩroko, andũ magĩthiĩ makĩhoyagĩra andũ aitũ arĩa matahotete gũka kanitha, arĩa maremereirwo mĩciĩ-inĩ yao, na gĩkinya thaa 4 nĩ tũgakorwo tũrĩkĩtie thaa 4 cia kĩroko Saturday mweri 5. Ũmũthĩ kĩrathi kĩa moko gĩkwambĩrĩria thaa 8 twarĩkia gĩthomo gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ. No tũraririkania aciari ũhoro wa kũgimario wa twana twa tũhĩĩ na gũtarwo gatagatĩ ka mweri 15 na mweri 26 wa gatatũ. Angĩkorwo wĩna mwanake ũkwenda aingĩre programu ĩno ya kanitha nĩ ciringi 4,000. Koguo karibuni arĩa mwĩna ciana icio ireka kĩgeranio. Rĩu nĩ kahinda kega tũngĩheo rwĩmbo rwa kũrũgamia mũhunjia witũ, na nĩ tũramũtambũra Jane Laban, tũragũtambũra na tũgacokia ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka gũtwarĩria. Ngai akũrathime. Nĩ kahinda kega ga kũrũgamia mũhunjia witũ, tũkĩrehaga iheo cia gũcokia ngatho iria tũngĩkorwo nacio kana kũrĩha gĩcunjĩ gĩa 10 arĩa mebangĩte. Na 1 minute, sorry, ndĩna thimũ haha yatigwo nĩ Mũkristiano, na no gĩkorwo hihi nĩ athire. Ũngĩthiĩ ũigue mũndũ ũrorereria thimũ, mwĩre twĩ nayo gũkũ kanitha-inĩ. Thank you. Rwĩmbo nĩ 29 he maguta tawa-inĩ njakanage, toguo tũraru na screen citũ. He maguta tawa-inĩ njakanage, he maguta tawa-inĩ ndahoya, he maguta tawa-inĩ njakanage, njakanage nginya gũke. Inai hosana, hosana mũthamaki wa thamaki. Inai hosana, hosana mũthamaki. Ndĩmũtharabainĩ ndahoya, ndĩmũtharabainĩ ũhehenje, henjaga nginya gũke. Nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ Mwathani Ithe witũ wa maũndũ marĩa ũtũhotithagia gwĩka, na gata-inĩ Mwathani Ithe witũ wa matu-inĩ ga thithino itũ, Ngai witũ gatũrathima na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ.
nĩ tũgũgũcokeria ngatho Ngai witũ nĩ tondũ wa mwarĩ wa ithe witũ na mũrũ wa ithe witũ Ngai witũ wa mwathani ithe witũ maturĩtie maru thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku gatagatĩ-inĩ mwathani ithe witũ amatu-inĩ ka indo iria mwathani ũmahete nĩ magaĩte imwe mwathani ithe witũ nĩgetha magũcokerie ngatho Ngai witũ ona marĩhe gĩcunjĩ kĩao mwathani ithe witũ amatu-inĩ gĩa 10 na ithuĩ mwathani ta ndungata ciaku tũrũgamĩte ithenya-inĩ rĩao Ngai witũ nĩ twamahoera nĩgetha wĩtĩkĩre kũmaririkana na kũmatungata Ngai witũ no tungata ũrĩa mwathani marabatara o mũndũ rita rĩake na ũgomane na mabataro mao na merirĩria ma ngoro ciao Ngai witũ na ithe witũ amatu-inĩ matigatirika kuga Ngai ũrĩ Ngai mwena-inĩ wao twahoera famĩrĩ ciao twahoera andũ ao mwathani Ngai na maũndũ marĩa mwathani mangĩkorwo makĩrirĩria Ngai witũ mwene hinya wothe wĩtĩkĩre kũmakinyanĩria nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku marorage rĩrĩa mekumagara na rĩrĩa megũcoka na cici mwathani ithe witũ amatu-inĩ maruta nĩ twaciambararia na kũrĩ we Ngai nĩgetha wĩtĩkĩre gũciamũra nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe Ngai witũ gũkũ kanitha-inĩ gwitũ na kũrĩa mwathani ũgĩera ũtungata waku umagare na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru Ũhe thayũ ngoro-inĩ hurũkage Ũhe thayũ ngoro-inĩ ndahoya Ũhe thayũ ngoro-inĩ hurũkage Jesũ agĩgacoka gwake Inai hosana Hosana muthamaki wa thamaki Inai hosana Hosana muthamaki Mwathani agocwo rekei tũikare thĩ Ngai tũhoe Ngai mwega na mũigua tha nĩgwakinya hĩndĩ ĩngĩ ya kũigua kiugo gĩaku tũroya mwathani ũtwarĩrie na mwambato ũngĩigua na ũtũteithie gũkoragwo tũrĩ agwĩka tũrĩa kiugo gĩaku gĩatũruta tũmĩra mwathani nĩ tondũ nĩndĩharĩirie gũtũmĩrwo nĩwe nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya Mwathani agocwo tũraigua heho Bwana asifiwe amen reke njuge nĩ tondũ wa tha cia Ngai nĩhonokete nĩtagwo Jane Laban na ngakenera Ngai mahinda maya ma mĩaraho nĩ tondũ nĩanjigĩte ho njoya kamweke gaka njokie ngatho kũrĩ mũtungatĩri wakwa na mũtungatĩri witũ nĩ tondũ wa kũnjĩtĩkĩria ndũgame mbere yanyu tũcoke gũtuĩka kwaranĩria kũringana na ũrĩa Ngai akwenda thengiũ mũno hamwe na PCC nĩ tondũ wa kamweke kau ũmũthĩ ngwenda tũthome kana tũrore muoroto ũrĩa tũrĩ naguo ũhoro wa gũkoragwo na ngoro ya ũtungata ũhoro wa gũkoragwo na ngoro ya gũtungatĩra Ngai ũtungata twegerekanie na ndungata na ciugo iria tũthomeirwo thĩinĩ wa Mariko mũhari chapter 1 kana gĩcunjĩ kĩa mbere kuma 32 nginya 45 tũgũthomaga ũhoro wa Jesũ ũrĩa Jesũ okire gũkũ thĩ akĩgerekania ta ndungata kana akĩambĩrĩria gwĩka maũndũ ma ndungata ona gũkorwo we arĩ mwana wa Ngai na kuga ũhoro wa gũkorwo na ngoro ta ũtungata rĩ nĩ kuga atĩa gũkoragwo ĩrauga nĩ continuous kana nĩ ti ũmũthĩ tu kana ti mũthenya wa kiumia no nĩ gũkoragwo na ngoro ya ũtungata mũthenya wa ira mũthenya wa ũmũthĩ ona matukũ ma gũka koguo ũtungata nĩ kĩndũ gĩa gũkoragwo ho mahinda me mothe nayo ngoro ya ũtungata rĩ nĩ ta gũkorwo na meciria ona merirĩria ma gũtungatĩra andũ othe gũtaramakania kana nĩ ũmendete kana ndũmendete gũtaramakania ũrĩa ũraigua ona gũtaramakania thogora ũrĩa we ũkũhĩtũkĩra ũkĩmatungatĩra na no twĩyũrie atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩratũma twĩrirĩrie gũkorwo na ngoro ya ũtungata tũkwĩrirĩria gũkorwo na ngoro ya ũtungata nĩ tondũ rĩrĩa tũreka ũguo rĩ tũgũkorwo tũgĩkinyĩra nginyo cia mwathani Jesũ Kristo mwathani arĩ mũrũ wa Ngai no kire gũkũ agĩtuĩka ndungata nĩgetha acoke gũtuĩka wa gũtũkũ
tukauga atiriri Jesu ndatigire kana ndatigite gutuika muruthi wa Juda ni tondu niokire akihana ta ndungata ya kanitha. Jesu twaina twauga muruthi wa Juda, Jesu ndatigite gutuika muruthi wa Juda, okire ahana ta ndungata, ari muru wa Ngai, no ndatigire gutuika muru wa Ngai, ndatigite gutuika muruthi wa Juda ni tondu wa utungata. Na ni tondu oguo ri ithuĩ ta Kristiano nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũrĩ na ngoro ya ũtungata. Nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo twĩharĩirie gũtungata thĩinĩ wa maũndũ maitũ mothe, thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, thĩinĩ wa bũrũri, thĩinĩ wa mĩciĩ itũ. Na to gũtungata nĩ gũtungata na ngoro ĩyo ya ũtungata kana ya ndungata o ta ũrĩa Jesũ Kristo atũrutire. Twathoma ithoma thĩinĩ wa Mariko, na rĩrĩa ndĩrathomaga ciugo ici nĩ ndĩronaga challenge kana thina witũ tũrĩ a Kristiano nĩ tondũ mahinda maingĩ twendaga gũkoragwo tũrĩ mwena wa kwamũkĩra, mwena wa kũheo no ti kũheana, mwena wa kwamũkĩra no ti kũruta. Twendaga gũkorwo mwena ũyũ ũngĩ no ti mwena ũrĩa ũngĩ wa kũneana. Na ndĩrathomaga ciugo thĩinĩ wa Athamaki wa mbere, hĩndĩ ĩrĩa Elija arehagĩrwo gĩa kũrĩa nĩ ihuru, na ngarora ngona tũngĩambĩrĩria kũhunjia gĩthomo kĩu thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, tuge Ngai nĩ agũtũma ciana ciaku itikage gĩa kũrĩa nĩ tondũ nĩ agũgũtũmĩra Elija. Nĩ agũgũtũmĩra ihuru o ta ũrĩa atũmire ihuru kũrĩ Elija, nĩ agũgũtũmĩra. Ngai nĩ agũtũma ndũkanage gĩa kũrĩha nyũmba nakĩo tondũ nĩ agũgũtũmĩra ihuru o ta ũrĩa atũmire Elija. Ngai nĩ agũtũma mĩhuko yaku ndĩkanage nĩ tondũ nĩ agũtema njĩra kũrĩa gũtarĩ njĩra o ta ũrĩa atemeire Elija. Ngeuria atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa ũguo twauga rĩ, nĩ igana meyona marĩ Elija? Nĩ igana meyona marĩ muono ũyũ wa kũreherwo gĩa kũrĩa? Nĩ igana meyona makĩreherwo magĩtemerwo njĩra, makĩreherwo mĩgate na nyama nĩ ihuru? Nĩ njũĩ aingĩ aitũ rĩngĩ ona ni ndĩho hau nĩho tũkoragwo, na nĩkĩo tũkauga amen, God will make a way. No nĩ igana meyona marĩ ihuru rĩu? Nĩ igana meyona nĩo magũtũmwo magatukinyĩrie mĩgate kana nyama? Nĩ igana meyona nĩo magũthiĩ gũtwara ndũmĩrĩri kũrĩ arĩa mariganĩtie nao? Nĩ anini mũno. Ithuothe twendaga mwena ũyũ wa gwĩka atĩa, wa kũreceive, no ti mwena ũcio wa gũtũmwo. Na ũhoro wa ũtungata nĩ kwĩyona rĩu ithuĩ nĩ ithuĩ ihuru rĩu, ithuĩ nĩ ithuĩ tũratũmwo nĩgetha tũthiĩ tũgakinyĩrie ndũmĩrĩri andũ arĩa angĩ. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũratũmwo nĩgetha kanitha wa mũgumo-inĩ ũcoke gũtuĩka wa kũrũgama. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũratũmwo nĩgetha tũrũgame gatagatĩ ka maũndũ marĩa mangĩ, tũhoere bũrũri witũ. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũratũmwo nĩ tondũ wa mĩciĩ itũ. Reke tũtige gũkoragwo ithuĩ no wa kwamũkĩra, no tũkorwo twĩharĩirie gũtũmwo nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩa Ngai. Naguo ũhoro wa ũtungata rĩ, nĩkĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo nakĩo nĩgetha tũhote gũthiĩ thabarĩ ĩno ya gũtungatĩra Ngai na ngoro ya ũtungata? Ũndũ wa mbere, no nginya tũkoragwo tũrĩ andũ ahoi, a prayerful heart. No nginya tũkoragwo tũrĩ andũ ahoi. Twathoma verse 35 yauga atĩrĩrĩ, ningĩ rũcinĩ gũtigairie ihinda inini gũkĩe, agĩũkĩra akiumagara agĩthiĩ handũ hatathiagwo nĩ andũ akĩhoera Ngai ho. 38 akauga atĩrĩrĩ, nake akĩmera atĩrĩ, nĩ tume gũkũ tũthiĩ mĩciĩ ĩrĩa ĩngĩ ngaheane ũhoro onakuo, amu nĩkĩo ndokire. Mwathani agĩũkĩra, ekĩte maũndũ ma ũtu, ahonetie andũ, akaingata ndaimono, no agĩũkĩra kĩroko tene na andũ angĩ matokĩrĩte, agĩthiĩ handũ hatathiagwo nĩ andũ, agĩthiĩ akĩhoya. Na hĩndĩ ĩrĩa arutwo ake mokire makĩmwĩra nĩ aracario, amerire nĩ tũthiĩ kũndũ kũngĩ tũkahunjie injiri, nĩ tũthiĩ kũndũ kũngĩ ngaruta wĩra wa Mwathani, nĩ tondũ ũguo nĩguo ndatũmirwo nĩgetha njĩke ũhoro wa kũhoya. Ũtungata nĩ mũritũ na ndũngĩhota ũtungata ũtarĩ na ũhoro ũcio wa kũhoya. Kũhoya nĩ kĩndũ kĩa bata mũno, nĩ tondũ ũtungata nĩ ũhũranaga na maũndũ maingĩ mũno marĩa marĩ thĩinĩ witũ ona marĩa marĩ nja itũ. Twainĩrwo rwĩmbo nĩ Viewland, ũhoro wa mwĩrĩ, na nĩ nyendire rwĩmbo rũu mũno, na gĩcigo gĩa gatatũ gĩkugaga atĩ ingĩenda gũthiĩ ngwatanĩro mwĩrĩ ũyũ wakwa ũkarega, ingĩenda gũthiĩ ngwatanĩro mwĩrĩ ũyũ wakwa ũkarega, na ingĩenda gũthiĩ niĩ ngahoe mwĩrĩ ũyũ wakwa ũkoiga ndigũthiĩ. Ũhoro wa gũtungata, nĩgetha mwĩrĩ ũcio waku ũcoke gũtuĩka wa kũũhota, no nginya ũkorwo na ũhoro ũcio wa kũhoya.
kuhoya kuhoya na tuona mwathani ahoire na thutha ucio kiuga atiriri ni tuthie riu tukahunjie handu hangi kuhoya ni gutuma uheane utungata haha na ndukunoga ni uguthii na mbere na kuheana utungata na twauga utungata ni uhoro ucio wa guthii na mbere ti uhoro wa muthenya umwe ni guthii na mbere ukaheana utungata umuthi rucio oro nginya mwathani witu Jesu agacoka koguo utungata nigetha ukorwo ukihota kuhurana na uregani ucio ukoragwo ri thiini witu ona maundu maria matuthiururukiirie ni mahuranaga no tungata rimwe ugatungata wega andu makaria maundu matagiriire ungikorwo tari no horo ucio wa kuhoya ugukorwo ri muico waku koguo kuhoya ni kindu kia bata muno nigetha tuhote guthii thabari no ya utungata undu wa keri no nginya utungata witu ukorwo gitongorio ni wendo wendo uri uri naguo ni tondu wa Kristo wendo uri uri naguo thiini wa nyumba ino ya Ngai wendo uri uri naguo mucii waku niguo gutuma uthii na mbere na kuheana utungata ungikorwo tatongoretio ni wendo nigugukinya handu urwo ni hinya nigugukinya handu uigue ng'ania ndikumwenda na ndikuheana utungata wakwa ni tondu wa ng'ania nigugukinya handu ona uthame kanitha ni tondu ri uraheana utungata kuri andu amwe magikinya handu wone ta maratuika nduramenda no ungikorwo tongoretio ni wendo wendo otoria Kristo endire kanitha na wende wendo ucio kanitha waku ni ukuheana utungata gutaramakania maundu maria maragukora na turaguga thiini wa Eid service kibindi kiria giukaga kia wathire ku ndoraga kibindi kiu ngona andu kana aciari mari na wendo muingi muno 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 makiririra ciana ciao ciana ciaumire micii miaka 7 mithiru ciana ciaumire micii miaka 6 mithiru makauga wathire ku na makona athuri ukona makirira atumia ni tondu wa ciana ciao na makauga twa kuhoya coka mucii wakorwo ni ndakuhiteirie ndikandrona baba anyu agikwira uguo wakorwo ni ndakuhiteirie ni ndauga ni sorry coka mucii ni tondu utongoretio ni wendo muingi na ariko wendo ucio turi naguo hari ciana citu hari aciari aitu no to extend ka no to tware thiini wara turigainie nao wendo ucio turehe thiini wa nyumba ya Ngai atirire tuona maundu magethira gutagiriire no turingwo ni tha na tuturie maru maitu na tuhoere kanitha wa Mungu hindi ria tuona bururi witu uguthio tutagiriire ni tukugia no horo ucio wa wendo tutungatire na tuhoe Ngai nigetha acoka gutuika wa gwika kuringana na wendo wake koguo ndirauga no nginya tutongorio ni wendo ugikorwo tari na wendo ugukinya handu utungata urituhe ni tondu utungata ti muhuthu ona matutongoragia ni moyo utungata ti muhuthu utungata ni uhoro wa gutongorio ni wendo ona uhoro wa kuhoya undu uria ungi ni ati utungata no nginya ukorwo na kuheana sacrifice ndungiuga no ratungata na ndureheana ndungiuga no wendete o toria Ngai endire kirindi agituma kana akiruta muru wake wa mumwe utungata ni kuruta utungata ni kwiheana na hari roboto inaga itorore nyimbo cia kuinira Ngai thie ni namba cigana roragwo ngwiheana biu ni murui ruthiaga atia na mundu wothe ine Jesu muhonokia ayo ni confession weka riu uguo ni uira waruta ati ni kwiheana biu no nginya weheane utungata ndungi uko tari kwiheana ugatiga toro waku ugoka thiini wa nyumba ya Ngai ugatiga maundu maria uri namo ukabanga mahinda maguka thiini wa nyumba ya Ngai ni tworo maundu maingi maria mari mbere itu Ash Wednesday turi na prayer walk ya atumia kwiheana tworo 6:30 kanitha-ini ni kwiheana utige mirengetio twauga mwiri uyu ndwendaga ngona muoyo na no nginya twiheane no nginya tukorwo andu ahoi no nginya tuihurwo ni wendo na tuihurwo ni wendo no nginya twiheane biu nigetha tucoke gutuika akuonania utungata thiini wa nyumba ya Ngai kuna maundu maria turathoma kuma ciugo icio cia Mariko uhoro wa Jesu gutuika ndungata hari maundu mana ndirenda tuthome kuma utungata wa Jesu undu wa mbere utungata ti kwiyonania muhari wa 10 wa 44 wa 44 urauga atiriri ningi akimura atiri menya ukera mundu no wethiire ukeyonanie kwi muthinjiri Ngai na urute indo
cia ũguo wathirwo o ũrĩa Musa athanire menya ũkere mũndũ. Jesu agĩka maũndũ maingĩ akĩhonia mũndũ warĩ na mũrimũ mũru mũno wa magũ, no akĩmwĩra menya ũkere mũndũ. Ũtungata ti ũndũ wa kwĩyonania, ndũratungata nĩgetha ũtambũrwo, ndũroka thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai nĩgetha andũ mone nĩ ũkaga, ndũrathiĩ kũrĩa tũrwo tũthiĩ ta mothers nĩgetha andũ mone nĩ wathiĩ, ndũrathiĩ tũrwo tũthiĩ tũkomĩrĩrie mũndũ ũkuĩrĩrwo atĩ nĩgetha andũ mone we ndũtwĩraga, ndũreka ũguo nĩgetha wĩyonanie, no ũreka ũguo nĩ tondũ Jesu augire atĩrĩrĩ hau kĩanda atĩ nĩ tũthiĩ ngahunjie injiri kũrĩa kũngĩ tondũ ũguo nĩguo ndũmĩtwo njĩke. Ũreka ũguo tondũ ũguo nĩguo wĩra ũrĩa Ngai akũhete. Wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo nĩgetha ũkinye nginyo cia Jesu, wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo spread kana ũgĩtungata andũ arĩa angĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Koguo ndũreka ũguo nĩgetha ũtambũrwo, ndũreka ũguo nĩgetha andũ mone, no ũreka ũguo nĩ tondũ ũguo nĩguo wathĩtwo nĩ Ngai wĩke ũguo, na nĩkĩo Jesu arauga ndũgathiĩ kwĩra andũ. Wa kerĩ nĩ atĩ ũtungata tũrutaga nĩ tondũ wa ũgoci wa Ngai, tũtirutaga ũtungata nĩ tondũ wa ũgoci witũ. Ndũkanathiĩ handũ ũtongorie nĩgetha ũgoci ũke na kũrwe, no ũreka maũndũ macio mothe nĩ tondũ wa ũgoci wa Ngai. Na ũngĩrora ũrĩa buku ya Mariko ĩrathiĩ, tũrona Johana mũbatithania akĩbatithia Jesu arĩ ndungata, no nĩ abatithirie Jesu nake Jesu agĩtuĩka ndungata, nake Jesu nĩ etire arutwo ake a mbere na akĩmera mũthiĩ mũgatuĩke ategi a andũ, fishers of men, nĩ amatũma magatuĩke ndungata. Tondũ ũndũ wothe tũreka rĩ ti tondũ wa ũgoci wakwa. Koguo harĩa ũratungata rĩ, ona rĩrĩa ũkuona andũ angĩ moka mambĩrĩria gũtungata rĩ, ona nĩ gũkena ũgũkena nĩ tondũ wĩra wa Ngai nĩ ũragĩa na aruti a wĩra. No ũngĩkaigua nĩ wona mũndũ ũngĩ woka ambĩrĩria gũtungata ũkona ndũnakena, nĩ wambĩrĩria kũigua acanga gĩtĩ gĩakwa nĩ kĩroywo, ũcio nduma ũtungata. Ũtungata wothe twĩkaga nĩ tondũ wa ũgoci wa Ngai. Maũndũ marĩa mothe ũgeka nĩ tondũ wa ũgoci wa Ngai. Ũndũ wa gatatũ nĩ atĩ ũgĩtungata ndũgatungata nĩgetha ũrĩhwo nĩ andũ a gũkũ thĩ. In fact, o ũrĩa ũrathiĩ na mbere na gũtungata noguo thũ cingĩhaga, o ũrĩa ũrathiĩ na mbere na kwambarario noguo maũndũ mathiaga makĩritũhaga. Koguo ndũkaneke ũndũ nĩgetha andũ a gũkũ thĩ makũrĩhe. Bwana asifiwe. Ũtungate tondũ ũguo nĩguo wathĩrĩirwo nĩ Ngai waku, no ndũgatungate atĩ nĩgetha andũ a gũkũ thĩ makũhe kĩheo kana makũrĩhe. Ũngĩka ũguo gũkinya handũ ũkore ũtungatire twĩtirwo keca ya mbere ndũnatĩra, ya kerĩ, ya gatatũ, ya kana, ũgakinya handũ kona andũ ona matiranyona. Ũngĩka ũguo gũkinya handũ ũtige gũka keca, ũngĩka ũguo gũkinya handũ ũtige gũthiĩ ciũngano iria tũretwo tũthiĩ, nĩ tondũ wa ũreka ũguo nĩgetha ũrĩhwo. Ndũkaneke ũndũ nĩgetha ũrĩhwo, wĩke ũndũ nĩ tondũ ũguo nĩguo Ngai atwathĩte, na ndũkaneterere andũ a gũkũ thĩ makũrĩhe. Ũnona kũrĩ andũ mahunjagĩria mũndũ akahonoka, magacoka rĩu nĩ mareterera tondũ nĩ ndakũhunjĩirio ũkĩhonoka, Ngai agacoka agakwambararia, rĩngĩ ũgatuĩka mũtungatĩri, ũkagĩa na kanitha, ũgatuĩka bishop, ũkaigua andũ makiuga mũndũ ũcio na ndamũhunjĩirie ũkĩhonoka, na ndarĩoka kũndorora na kabahasha. Rĩu ũkwĩhe ironda cia nda tondũ rĩu wekaga ũndũ nĩgetha ũrĩhwo. Ndũkaneke ũndũ, hunjia andũ mahonoke nĩ tondũ ũguo nĩguo ũtũmĩtwo nĩ Ngai ũkarute, no ndũgeke ũguo ũkĩ-expect kana wetereire magoka gũgũcokeria ngatho. Aca, wĩke ũguo nĩ tondũ ũguo nĩguo wagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Ũndũ wa kana nĩ atĩ ũtungata nĩ ũtũrehagĩra irathimo. Ũtungata nĩ ũtũrehagĩra irathimo. Twathoma verse 45 yauga atĩrĩrĩ, nowe agĩthiĩra akĩrika kumbũra mũno na kũmemerekia ũhoro ũcio, na Jesu agĩkĩremwo nĩ gũcoka gũtonya itũũra-inĩ thĩinĩ akĩonagwo nĩ andũ. Agaikaraga o kũrĩa gũtarĩ mĩciĩ, kũrĩa gũtathiagwo, nao andũ makamũkora kũu moimĩte o kũndũ guothe. Bwana asifiwe. Tũrathoma tũkona Jesu ekire ũtungata, akĩhonia andũ, akĩruta ndaimono, na rĩrĩa ahonire mũndũ warĩ na mangũ akĩmwĩra ndagathiĩ kwĩrana, agĩthiĩ akĩra andũ othe. No tũkona atĩ Jesu akiuma agĩthiĩ kũndũ gũtarĩ na andũ, gũtarĩ na mĩciĩ, no tũrathoma tũkona atĩ andũ mamũkoraga o kũu arĩ. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ wa ũtungata ũcio aheanĩte, andũ mamũkoraga o kũu arĩ. Koguo ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ndũratungata nĩgetha ũrĩhwo nĩ andũ, no nĩ tondũ wa ũtungata waku tũkauga atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo wĩra wa Ngai ti wa tũhũ. Tiguo
wera wa Ngai tu atuhona hanini utungata ucio uraruta Ngai ni agutuma irathimo ciake cigukinyire utungata ucio uraruta ihinda ria Ngai ria kinya na tugaga irathimo cia Ngai itire kieha on hanini irathimo cia Ngai no ire gukinyira ni tondu wa utungata ucio uraruta Jesu akiuma agethie kundu gutari na andu no andu mamurumagirira o kou athire irathimo cia Ngai no igikurumirira ni tondu wa utungata uria gutungata tutireka uguo nigetha andu maturihe no Ngai na njira ciake ni agutuma tugie na kirathimo tukuroranagia kana tukuroraga utungata thiini wa kanitha ta tukaugerekania na ngerekano ya aruti a wira thiini wa kambuni kana aruti a wira thiini wa business na tukanda tukurora na icunje inya thiini wa kambuni kana thiini wa organization ni tukoragwo na aruti a wira ngurani na gicunje kia mbere ni aruti a wira aria tungimeta outpatient ni ta murwaru uria uthiaga kuri ndagitari akarwo ni ndagitari na akerwo acoke mucii tondu ti muru agathie akarorwo ringi akaheo panado kana kindu kinini akerwo acoke mucii acio ni aruti a wira aria mari thiini wa kambuni iyo ni ndingigwa ni tondu ni nyitirirwo ni aruti a wira maramenya uria mareka ni aruti a wira masagiru ni gukorwo makiririkanio ati kao kana eko ni aramenya kiria giatumire andikwo kou na ni aramenya uria giru ni gwika na ni gwekaga ni a Kristiano aria mari thiini wa kanitha ni moe mokire kanitha ni tondu ni mwito metirwo ni Ngai matiokire kanitha ni tondu mutungatiri fulani ni atumwo kuo matiokire kanitha ni tondu chialinde wa mothers ni ngania atiriri ongi agoka ni kuma makauma kanitha no mokire kanitha ni tondu ni maramenya ucio ni Ngai umetete utungata wao uratongorio ni Roho Mutheru na ni tondu woguo aruti a wira aya makoragwo mari ready kana makoragwo mari tayari kuruta wira wa kambuni iyo gutaramakania kandi mararorwo kana matirarorwo a Kristiano makoragwo mari tayari kurutira Ngai wira mahinda me mothe gutaramakania no mutongoria ni tondu ni maramenya uguo niguo metitwo ni Ngai marute andu akere ni category kana ni gicunje kia inpatient yo ni murwaru uthiaga akarwo ni ndagitari no akerwo ni agukoma agatwarwo general ward agakoma agathondekwo no akerwo ni akwenda gukorwo akiroragwo ni tondu thina ucio ari naguo ngia kurorwo no utume kana no uthie level ingi koguo agakoma thiini wa thibitari akiroragwo ni ndagitari nao aya ni aruti a wira aria ni aruti a wira niega no nginya ukamahurumura hanini nigetha maririkane magio ni gukorwo makika ABCD no nginya ukameraga ukamaririkania na ni muraririkana ni mwagio ni gukorwo muri na report fulani muthenya muna nigetha macoke gutuika akuheana kana agukorwo mari na matunda thiini wa aruti a mini wa kambuni iyo ani andu mari thiini wa inpatient ani ashirika kana ni a Kristiano aria tukoragwo turi thiini wa kanitha tutirioru no ni twendaga kuririkanio ni twendaga mundu ratura he na muririkane kina ni turathie kuna na muririkane ni turekona tungia kuririkanio ni turiganagirwo acio mari thiini wa inpatient hari ange mari thiini wa HDU ni high dependent unit ani arwaru aria maratumira machini na machini ici maratumira ri ti machini cia kumahe kana ti cia kuma support no ni cia kurora uria marathii na mbere progress ni cia kurora uria marathii na mbere ni tondu no gukinye handu kiga fulani ke kuruta wira koguo machini ino ni kuhota guthoma emenye kiga fulani ni kia kuruta wira na nigetha magacoka makaheo kana makarorwo uria kwagiriire aya ni arwaru aria mabataraga gukoragwo na mundu wa kumarora 24/7 mathaa 24 no nginya ukorwo kuri na nurse thiini wa HDU nigetha amarore ni tondu angia kumarora maundu ni maguthuka aya nao ni aruti a wira aria no nginya ma supervisor ungimatiga utakumarora kambuni ni agwa ani aruti a wira aria o muthenya no nginya mere gugikinya hwaini undehere report ya uria watinda ugika ni tondu ngia kumetia Thursday ona Friday matikaririkana ni mekaga koguo no nginya kamera Thursday ndehera report akwa ni methinĩ wa accounting
kashibuku ihoragio muthenya ukamera hwaine ngwenda kuona kashibuku rihana koguo ni aruti a wira aria no nginya maririkanie na no nginya marorage nigetha macoke gutuika agwikora kwagiriire koguo ni a Kristiano aria turi thiini wa kanitha ni tukoragwo kuo no tungiakwirwo ni kurekwo tutingika tungiakwirwo ni kurekwo tutingika ungikora nturathi mahoya ingeigua sister fulani darathi ona ni ndatira ugakorwo ureka undu tondu aria angi ni mareka ate ukoragia atiriri ni urathie kesha ni ndigũthie akauga na ndigũthie riu acio ni a Kristiano mari thiini wa HDU no mangiona mundu ungi urathie ni magwika atia ni magũthie riu tugakinya kiwango kingi kia ICU riu ani ara makuire tene aruti a wira mari thiini wa kambuni no matire kuo ni mariaga mushara no gutire wira mekaga atia gutire wira marutaga ani aruti a wira ICU mundu akoragwo ku tondu ni ara support ni machine rege machine icio ngithio horie na tuonaga video kona ati mundu akenda kura mundu ici video cia kireo gathia akahoria machine nigetha mundu ucio atige kugena oxygen kana riera riu ani aruti a wira makao thiini wa kambuni wira wao no kunegena gutire undu ungi mekaga no kunegena mushara wa cererwo ni makoragwo na mbemwe kuga kayo ataraturiha na gutire wira mararuta tukuga ani andu aria makoragwo makiuria na record themba yuka maita matatu hari mwaka ni tondu marenda guthie holiday matire no horo wa kambuni iyo ani andu aria makomplainaga kana magatinde makinegena uhoro wa kambuni no matiheanaga solution they just complain ni andu aria matindaga makinegena no matiraheana solution kana na tongeka nigetha kambuni ino ithie na mbere ani aruti a wira aria mangitigwo mari aiki umuthi kuri na kambuni ABCD no amatiga mari aiki rucio kambuni iyo ni guire ni tondu guti undu mekaga maikaraga kuu tondu andu aria angi mari kuu acio guti undu mekaga riu nao ni a Kristiano aria makoragwo thiini wa kanitha no guti undu mekaga wakinya ni kuruta gutire wakinya ni kweheana mahinda mao gutire wakinya ni kuheana indo ciao gutire wira wao no kunegena mutongoria ucio rathurirwo no riu no ramuthurire na tugire haha ni wathurana na nduokire na angithurwo ona ndangihota gutongoria no onegenaga muno nio moragia uyu araumanire naku nio moragia maronirwo mathuri ucio na nio ruwe andu acio mai thiini wa ICU nio ru muno maronirwo mathuri ucio kae gutari andu angi aguthurwo thiini wa ICK mugumbo-ini ani andu amakirago makoria ndeurie na ngoria na hari ko ni mutungatiri ng'ania uri thiini wa ICK hindi yo kwari na mwaki munene muno riu gakuga atiriri thaici ti mutungatiri ng'ania ni mutungatiri wa turi nake no ani andu maturaga meriragiria na ari ko ni ng'ania uri guku na ari korwo ni ng'ania urakiria no gutiri undu mekaga makanegena agakurekwo no ngimorie tugwika atia nigetha tuthie na mbere matire na solution acio ni a Kristiano aria ona mungiefta kanitha andu magikuga ni mwanegana muno mumatigire kanitha ndingithie na mbere maguka marorane ona gutiri undu mangika ona kuhura gite matingihura tondu matire no tungata no ni manegenaga muno na ngwenda gwiciria na ndarora uguo ni ndona ithu tutire thiini wa ICU ithu hau tutire hau ACK mugumo tutire hau mugumbo-ini hau tutire na gungikorwo ni kuri umwe ri hori egutikora andu mathiaga arwaru mathiaga ICU na makahona tutikire na cases ta icio mundu wa supportagwo ni machine ukaigua gicoka muthenya ungi ona ari HDU muthenya ungi ukaigua ari ward muthenya ungi akainuka ndenda gwitikia tutire thiini wa ICU no hangikorwo hari umwe witu uri thiini wa ICU tutigugute turauga na mundu uri ICU ni ahonaga na ni acokaga thiini wa general ward na akainuka koguo turauga atiriri ithu ta Kristiano akae tungiririria atia gukorwo turi thiini wa outpatient ati wira witu no wakurutira Ngai wira gutiramakania kana ari angi ni maramurutira gutiramakania na igana marathi mahoya gutiramakania na igana mareka ABCD ungikorwo ureka undu ucio ni tondu wa ugoci wa Ngai ungikorwo ni wana kamweke ga gwika undu ucio ndukage gwika ni tondu wira witu tu wa ukombo ona hanini eka tutige guikara thiini wa HDU eka tutige guikara thiini wa ICU no tuikara thiini outpatient gutiramakania mutongoria ni uriku uratongoria athuri gutiramakania mutongoria ni uriku uratongoria atumia no mweto ni mukumira gutiramakania muhunjia kana mutungatiri witu ni uriku no uri uri kana uri gukorwo kuo
ũrĩ ready kũrutĩra Ngai wĩra. Nĩ tondũ ndũraruta nĩ tondũ andũ arĩa marĩ ho, no ũraruta nĩ tondũ ũguo nĩguo wathĩtwo nĩ Ngai waku wĩke. Ciugo ciaririo nĩ mũndũ wĩtagwo Mahatma Gandhi, augire atĩrĩrĩ, njĩra ĩrĩa njega mũno ya kwĩmenya nĩ kwĩheana ũtungata-inĩ wa andũ arĩa angĩ. Njĩra ĩrĩa njega mũno ya kwĩmenya nĩ kwĩheana ũtungata-inĩ wa andũ arĩa angĩ. The best way to find yourself is to lose yourself in the service of others. Ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa njega ya kũmenya we ũrĩ ũũ, ũkeheana ũtungata-inĩ wa andũ arĩa angĩ. Ngĩrĩkia ngwenda kuuga atĩrĩrĩ, narĩ korwo hĩndĩ ĩrĩa tũkauma mũhuro wa riũa, narĩ korwo hĩndĩ ĩrĩa tũtagakorwo tũrĩ kuo, ciĩko citũ cia ũtungata nĩ ikaririkanagwo nĩ arĩa twatiga. Narĩ korwo mĩaka ĩrĩa ĩmwe kana ĩrĩ kana ĩtatũ gũikara thĩinĩ wa mũgumo-inĩ, ciĩko ciaku nĩ ikaririkanagwo hĩndĩ ĩrĩa ũgakorwo ũtarĩ ho. Na ngĩrĩkia njuge atĩrĩrĩ, narĩ korwo ciugo iria ciandĩkĩtwo thĩinĩ wa Mathayo 25 mũhari wa 21 nĩ cikaigwo igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ, atĩ nĩ wĩkĩte wega ngombo ĩno njega na ya kwĩhokeka, nĩ wĩhokekete na indo itarĩ nyingĩ, tonya gĩkeno-inĩ kĩa Mwathani waku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Thank you muhujia witũ wa mũthĩ. Gũtirĩ mũndũ ũtanaigua na nĩ watwĩra gũkũ gũtirĩ HDU na gũtirĩ ICU, no Ngai inpatient na no tũkuma tũthiĩ outpatient. Ngai agũrathime mũno. Thank you. Rĩu tũkũgĩa na tũkũheo rwĩmbo nĩgetha tũrehe iheo iria tũgũkuĩte cia kwĩyendera, mĩhothi ya kwĩyendera, nĩgetha tũgoce Mwathani na njĩra ya kũheana. Praise and worship. Tũrũgame na igũrũ, tũine tũikaraga tũcũthĩrĩirie thũmbĩ, nĩ tondũ nĩo tũrutagĩra wĩra, twetereire ũkagemio. Tũhũre rũhĩ. Njikaraga njũthĩrĩirie thũmbĩ yakwa njerũ ĩna riri mũingĩ, ndoya tũmo mamĩcũthĩrĩirie akiuma thĩ. Njikaraga njũthĩrĩirie thũmbĩ yakwa njerũ ĩna riri mũingĩ, ndoya tũmo mamĩcũthĩrĩirie akiuma thĩ. Tũgũcokeria ngatho Mwathani nĩ ũndũ wa gũtũrathima na njĩra nyingĩ, na ici nĩ iheo Mwathani ciarehwo nĩ ndungata ciaku nyũmba-inĩ yaku nĩgetha igũtungate wĩra waku. Mwathani cirotĩkĩrĩka harĩ we na harĩa ciuma Mwathani, ũheane ingĩ nyingĩ Mwathani cia gwĩteithia, cia gũtungata andũ arĩa angĩ na cia gũtungata wĩra waku. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo tũhoya na tũgacokia ngatho. nĩ tondũ wa ũrĩa akorwo arĩ hamwe na ithuĩ. Thank you General Ban nĩ gũtũrathima, nĩ tũcharĩnjĩte arĩa twatinda nawe. Ngai arokũrathima na gwĩke wega, kũingĩhĩrie wega wake mũingĩ na thiĩ agĩkwaragĩrie nĩgetha ũkahota kwarĩria andũ.
muthenya wa gatatu toguo twerwo nĩ gatatũ ka mũhu. Ndũkanacemanagie na andũ arĩa angĩ ũragie nĩkĩĩ mekirwo thithi. Wĩtĩkĩre gũka nĩgetha twambĩrĩrie karũgendo gaka ka matukũ marĩa Mwathani Jesũ athire agĩcoka gũthiĩ kwamba mũtharaba-inĩ igũrũ. Nĩ tũraiguithania members? Koguo rekei tũke mũthenya wa gatatũ tũigĩte mathaa marĩa Jesũ